Rĩrĩ Akenya arĩa akũrũ mathiĩte na mbere na gũcakaya kumana na gũthegea kwa homa ya COVID-19, ikundi citiganĩte cia andũ kĩũmbe no cithiĩte na mbere na kũgwatania ngwatio na njĩra ya kũheana ũteithio wa irio na indo ingĩ itiganĩte matũũra-inĩ. Na kwanja tũrona tarĩ kĩama Ngai atũringĩire. Gũkũ nĩ matũũra-inĩ ma Gĩthũya, kĩa Njirũ-inĩ na Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, kũrĩa Robert Kĩbandĩ Njogu anyitanĩire na aikari nĩguo gũtũngania ũteithio wa mĩtu ya ngima mbarathira 32 na mask 300, ũteithio ũrĩa ũhutĩtie makĩria ma andũ 300. Akĩaria thutha wa gũtongoria mũbango ũyũ, Kĩbandĩ augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa kũrora andũ aya akũrũ kuona nĩ mahatĩrĩkĩte mũno makĩria mahinda-inĩ maya homa ya COVID-19 ĩthiĩte na mbere na gũthegea, kuona ciana ciao imwe citikoretwo cikĩmakinyĩra nĩ ũndũ wa homa ĩno. Na tondũ no twĩtagwo kũrĩa kũngĩ tũkona andũ arĩa angĩ ũrĩa marasupport andũ arĩa ao, nĩ twokire na idea ĩyo ĩno tũgĩciria tũkanyamũ karĩa twĩnako ti atĩ kĩrĩa nĩ kĩrĩa atĩ nĩ indo nyingĩ tũkĩrĩ, no nĩ ngoro tũrĩ ya kũheane. Tũgĩciria kanyamũ karĩa twĩnako tũngĩteithĩrĩria andũ aitũ na particular around this time, hĩndĩ ya corona, nĩ ũndũ mwega na Ngai no gĩtũrathima. Makĩria ma ũũ, Kĩbandĩ nĩ orĩtie akũrũ aya mathingatane na ndũmĩrĩri cia thirikari harĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthemana na kũgwatwo nĩ homa ĩno ya COVID-19. Na kwĩmenyagĩrĩra, gwĩkĩra kanyamũ gaka, gwĩthamba moko maita maingĩ rĩrĩa mwathiĩ handũ hena gathering ta ĩyo. Na ningĩ nĩ mũiguĩte maũndũ macio maita maingĩ, ona mũnene ndĩ handũ atigagĩrĩra ũhoro ũcio, mũgaikara mwĩ mita ĩmwe. Rĩu toguo tũikarĩire itĩ ici na nĩguo tũgerie kwĩgitĩra, tondũ ona gwakorwo hihi gũtirĩ mũndũ ũgatũra thĩ ĩno ta ihiga rĩ, ti wega ningĩ mũndũ athiĩte na ataikarangĩte matukũ make. Akĩaria handũ-inĩ ha kanitha, Pastor Ephraim Mũirũrĩ kuma kanitha wa Maranatha Thika nĩ acokeirie ngatho aharĩrĩria mũbango ũyũ, gũkũ akĩhinyĩrĩria andũ arĩa marĩ na ũhoti gũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Arĩa tũrahe nĩ andũ arĩa matangĩhota kũrĩkia ibuti, nĩ arĩa akũrũ matarĩ nĩ maita maingĩ ciana ciĩna nĩ ciroragwo mũno nĩ andũ arĩa anini, anake nĩ mahotaga gũthiĩ kwĩmathĩra, no andũ arĩa akũrũ matirĩ na hinya wa kũruta mawĩra, especially ihinda rĩrĩ rĩa corona. So nĩkĩo tũroka nĩgetha tũmere kaũndũ tũmatuge. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ matongoretio nĩ cibũ wa itũra rĩa Icagaki nĩ magathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũteithio wao. Surely tũtirĩ tuona kuma corona virus yoke, tũtirĩ tuona mũndũ umĩte na thome nĩ ũndũ wa andũ arĩa needy. Ithuĩ tũikarĩte ũguo, na koguo nĩ tũracokia ngatho mũno na tũkoiga Ngai amũrathime mũno mwĩna pastor, na harĩa kĩndũ kĩauma gĩcoke kĩngĩ. Mũtiũrĩte makinya nĩ tondũ mwĩ system-inĩ kana mwĩ raini-inĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda andũ magere. Tũteithanie na nĩguo andũ arĩa magũmĩirwo mũno makinyĩrwo nĩ kanyamũ karĩa kangĩoneka. Ngĩribotera Mzalendo TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.